Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi ya Ng'araria kũrĩa MCA wa wodi ĩno Simon Mwaura wa Mwea ararugũragia ũhũthĩri wa maaĩ ma ndobori thutha wa kũriũkia mbombo ya kũhũra maaĩ ma ndobori ĩyo. Aciari a cukuru cia mũthingi gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macakaĩte atĩ thengia wa gũkorwo thukuru nyingĩ ciĩkĩrĩtwo maaĩ ma mĩberethi gũtirĩ ona itata rĩmwe rĩa maaĩ arutwo marakorwo makĩhũthĩra. Nĩ ũgũthiĩ macukuru maingĩ mũno ta ma primary ugakora kwĩna mĩberethi no gũtirĩ maaĩ na kwarĩrĩrio gũgatuĩka nĩ matinirio nĩ mswasko na nĩ ingĩũria thirikari maaĩ mabatiĩ kũrĩhwo nũ. MCA Simon Mwaura wa Mwea ũrĩa nĩwe mũhũri mũcarica wa mbunge ya Murang'a nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩu akĩongerera atĩ ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩra nditimũrano ya maaĩ gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Murang'a na ũrũgamĩrĩri wa kambuni itiganĩte cia maaĩ kaunti-inĩ ĩno, kuona mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo ũkiumwo maaĩ na thutha ũcio kũgathĩkĩrwo marĩhi ma igũrũ matangĩhota kũrĩha. Nacio kambuni ici cia maaĩ tondũ nĩ ithũkũmire mũno cione gũcokia guoko ikũhe ciana citũ maaĩ no tũigue tũteithĩkĩte mũno. Ũguo nĩ ndĩroria kambuni citũ na ti mbara tũkoragwo nao no tũkoragwo na mbara nao nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩ orĩtie thirikari nene kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩa CDF kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo mĩtangĩko ya mũingĩ ĩkinye mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.